Mariko nĩ inya mũhari wa 35 kiugo gĩkĩ gĩtheru kĩa mwathani koreiga taũ na rĩ korwo Ngai witũ no agwĩtĩkĩrie ũndegere gũtũ nĩgetha hihi makũmbĩ macio ma mũtũrĩre tũngĩkorwo tũkĩona ta matũritũhĩire mũno tũmenye nĩ kũrĩ mũhoreria wamo tũmenye nĩ kũrĩ Ngai ũhoreragia makũmbĩ. Mariko inya mũhari wa 35 na mũthenya wa ũcio hwaĩ-inĩ wakinya akĩmera nĩ tũringe mũrĩmo ũrĩa magĩtigana na kĩrĩndĩ kĩu magĩtwarana hamwe nao marikabu-inĩ oguo atariĩ na kwarĩ marikabu ingĩ ciatwaranĩte hamwe nake na gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho namo makũmbĩ ma maĩ magĩtonyia o marikabu namo makũmbĩ ma maĩ magĩtonyia o marikabu-inĩ thĩiniĩ marikabu ĩgĩkĩenda kũiyũra maĩ. We nake arĩ mũthia-inĩ wa thutha wa marikabu akĩmera akomeire muto etoro agĩũkĩra makĩmũkĩria makĩmwĩra mũrutani githĩ ndũkũria tũkĩũra. Nake agĩũkĩra agĩkania rũhuho na akĩra iria atĩrĩ kira ũhorere na ruo rũhuho rũgĩkira rũkĩhorera o kũhorera. Agĩcoka akĩmoria atĩrĩ mũmakire nĩkĩ mũtirĩ mũretĩkia ona rĩu. Nao magĩgĩtigĩra o mũno makĩũria atĩrĩ kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ kuona atĩ ona rũhuho na iria nĩ imũiguaga. Kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ kuona atĩ ona rũhuho na iria nĩ cimũiguaga. Shesheni hakuhĩ nawe.